Thĩinĩ wa mabuku ma kĩririkano, mwandĩki wa mabuku etagwo Karl Marx mĩaka 200 mahĩtũku andĩkire ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ngũrani cia arĩa marĩ na arĩa matarĩ ciacũngĩrĩirie ngero itangĩtarĩrĩka, mũingĩ ũgĩũkanĩrĩra gatagatĩ ka arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Karl Marx ataragĩria atĩ kũrĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo kũruta wĩra mĩaka ĩyo, no hakiumĩra mũndũ ũmwe wa marehire hamwe akĩmonia ngũrani yao na arĩa mamandĩkĩte na kũmonia atĩ o nĩ athĩni na arĩa mamandĩkĩte nĩ itonga, na ũguo mabatiĩ gwĩka o ũrĩa mangĩhota maiganane na acio metaga itonga. Ngũrani ĩno ya itonga na athĩni nĩyo yahũthĩrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Germany Adolf Hitler mwerekera-inĩ wa mbara ya kerĩ ya thĩ, kũrĩa onirie mũingĩ wa Germany na mabũrũri marĩa maiguanĩte atĩ o nĩ athĩni na mabatiĩ gwĩka o ũrĩa mangĩhota kwĩgwatĩra indo ta Ayahudi arĩa merĩkanaga nĩ atongu, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mamirioni ma Ayahudi kũragwo thĩinĩ wa thĩ njũragano-inĩ cietagwo Holocaust. Bũrũri wa Kenya ti mũgeni na mũgayũkanio ũyũ, kuona hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 bũrũri wagayũkanirio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ 42 ikĩng'ethanĩra na rũrĩrĩ rũmwe, na macũngĩrĩro nĩ andũ 1,300 makuire na mĩtũrĩre ya makĩria ya andũ milioni 1 ĩkĩharagana. The biggest narrative that is being peddled around is that one of Dynasty versus hustlers. You know, this is a very, very dangerous way to divide people. When you are told you are a hustler and you see somebody with a house, you see somebody with a car, what do you call them? A dynasty, isn't it? Nikio a Kenya marorio mecũranie rũciũ rwa bũrũri, rĩrĩ ndereti arĩa maretwo mahasla na madynasty ithiĩte na mbere gwatũrania arĩa marĩ na arĩa matarĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Can I give a disclaimer here that it is good to take care of people at the base of the pyramid. The poor needs to be taken care of. However, we cannot incite people against others. For you to buy that car that you have today, how many loans have you taken against it? For you to buy a house in Nairobi, how many loans have you taken against it? Can you imagine if somebody comes in the name of hustler and burns your house and takes your shirt because you represent the wealthy? That is stigmatizing people. And if you want to stigmatize people, you start by branding people. You are a hustler, you are a dynasty. Kwa sasa you start hearing very strong slogans. Kusema hawa dynasty, hawa hustler, na imeanza kuleta shida. Mũingĩ na ateti bũrũri-inĩ marorio meyũrie kĩũria kĩmwe tu, ũtonga kana ũthĩni ũthimagwo na kĩ, na nũũ wĩrĩte mũndũ ũrĩa ũreĩta mũthĩni atĩ rũciũ gũtingĩkĩarĩ mwerekeire nake atonge na ona kana mũndũ mũtongu athĩne. You saw, I think it is last week or so, somebody who has worked hard in Nakuru from a very humble beginning and buying a car. I think he had something to do with a motorbike, guys, and what did they do? They burnt that car in the name of, these are dynasties. I saw another one as well, I think it was yesterday, of a lorry full of cattle that was burnt again by people in the name of hustlers versus the dynasties. Mwatuko ũyũ wa gũtonga na gũthĩna nĩ ũgwati kuona werekeire kwahũrania ona andũ maciaranĩirwo atĩ tondũ ũmwe wao arĩ na mbũri, rĩrĩ mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina arĩ na ngũkũ o ĩmwe, na ũguo we akeyona nĩ mũthĩni na ũtonga wake woetwo nĩ ũcio ũrĩ na mbũri. Sit there comfortably, but you will be branded if you don't stand strong against this narrative. It will be against you. Don't be entertained when you hear these things. Tusichochee siasa itakayogawanyisha Wakenya kwa misingi ya kijamii, kwa misingi ya kikabila ama kwa misingi ya matajiri na maskini. Tulete vita Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.